Ũramwenda kũringana na atĩ we wendo waku wa kwendwo ndũkoragwo wĩna bata ta we wendo ũrĩa ũrahe mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ona ũrendana rĩ, ũngĩciria ona Kenya ĩno rĩ, nĩ athuri aigana kana nĩ anake aigana marenda mũirĩtu ũranyonia wendo ona angĩkorwo niĩ ndiramũhe? No nĩkĩ kĩratũma? Tondũ nĩ wonirio we wendo waku ndũrĩ bata, we kwendwo gũtirĩ bata. Noguo nĩ wekĩrire harĩa kamigndira gaku atĩ niĩ rĩ, ona ndirĩ mũndũ ingĩendeka. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyende wa mbere na kũnyonia wendo atakĩnyendire, no niĩ wĩra wakwa rĩ, nĩ tondũ nĩ ndendaga mũno wendo ũcio rĩ, ndĩgeragia kũhe andũ arĩa angĩ nĩgetha ngerie kuona kĩ wendo. Na rĩu hĩndĩ ta ĩyo mũndũ ũgakora ahikĩra mũndũ ũcio ona point nĩyo nĩyo njugaga it is one way. We nĩwe magi ũheanaga wendo, no we ndũhea. Na nĩ ũgũkora atumia ta acio mahikaga aingĩ mũno, ũgakora ona angĩ makĩhũrwo na magĩthira maũndũ maritũ mũno, na ũkarigwo nĩkĩ mũirĩtu ũyũ nĩ mũthomu, mũirĩtu ũyũ nĩ aigĩte wega na ndaraima kũndũ gũkũ. Kĩronda kĩu kĩaimire harĩa tondũ we akũrire oĩ atĩrĩrĩ, niĩ mabataro makwa matirĩ bata, ma andũ arĩa angĩ nĩmo mekĩ me bata. Ũgacoka ũgakora ona no angĩtĩki njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya gũkorwo e dismissive avoidant, nĩ ũgũkora mũndũ ũcio nake aigaga atĩrĩrĩ, we mabataro maku matirĩ bata, makwa nĩmo me bata. Mũndũ ũcio nake wona wanyitana nake egũgũthiũrũrũkia, tondũ ũrĩgeragia gwĩka ũũ, we bata kĩndũ kĩrĩa nakĩo nĩ kuoya kĩrĩa aroya kuma harĩ we, wendo kana mbeca kana kĩ. Ona ũngĩka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ akahũgũra lens akũroreria akwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya waku. Ũgũtũra we ũheanaga, ũheanaga, ũheanaga. Koguo wendo wa mũciari no ũtũme ũhane ũũ kana ũhane ũũ kũringana na pattern ĩrĩa we wa adoptire nĩgetha ũhote gũ survive, na tũciĩtaga survival patterns, yes. Asante. Haya, good morning, Kimuli. Familia yetu ilikuwa polygamous. Babangu alikuwa na wake watatu na watoto wengi. Yeye alipumzika kitambo, lakini alimchukia mama yangu sana na alimtesa yeye pamoja na sisi. Hata shamba sisi tulipata kidogo sana, wengine wakipewa kubwa. We were really discriminated. How we were brought up is affecting me even today, though nimeanza kujijua sasa hata kama nimechelewa. I don't want to blame my late father, but I'm not able to forgive him. What can I do? Aratura kuma Narok. Okay, ndanagĩtwĩra kana family yao nĩyo yarĩ ya mbere kana ya mũico, but whichever, tondũ nĩ makĩna mamenagwo aya moka kwĩ mũthuri woyaga mũtumia wa kerĩ, agacoka akona nĩ mathĩna maingĩ eigĩrĩra, koguo no nĩ amũrehire, koguo no amũmene na ciana ciake. Nĩ maũndũ mau Irene arauga. Kũrĩ ũngĩ ũteaga a mbere, tondũ ũyũ nĩ oka na tondũ ũrateaga ũrĩa wa mbere, rĩngĩ nĩ kaũndũ atahotire gũkũhingĩria, nĩkĩo ũroyũ wa kerĩ nake ũkamũmena na ũkamena nginya ciana ciake. Maũndũ mau mekuo na nĩ angenia. We wandĩka, onokorwo ndũneyuga rĩtwa, nĩ weka wega, nĩ kuga nĩ ũrageria kũhona. Niĩ ndigũkwĩra anja ĩngĩ, anja nĩyo twaheo nĩ Irene. Watũraga wendaga kwendwo, gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Ona amwe haha no irema ihorete rĩngĩ, ithuothe haha ũkahona ũkĩmenya, ũkĩmenya to gũtahwo, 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 ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtaha ũkaheo. Koguo nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha, ũngĩetha njĩra cia kwĩhe wendo ũcio, ũngĩetha njĩra cia kwĩĩkĩra hinya we mwenyewe, ona kaingĩ ndũmenyaga ũgĩcenjia, ũgatuĩka mũndũ wĩrigicĩirwo nĩ wendo, wendo mũingĩ mũno, wĩrigicĩirwo nĩ mawĩko matha, no we nĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie kwĩhonia. Na ndigarega kũmwĩra rĩngĩ na rĩngĩ, rĩrĩa ũrĩiguaga memory nĩ ciacoka, tondũ ndũrĩũka kwĩ niĩ na Irene tũikare nawe thĩ atĩ twambĩrĩrie kuma harĩa waciarirwo. Mĩhũmũ ĩrĩa Ngai atũheire ĩ bata mũno, na kĩrĩa ĩkaga thĩinĩ wa tombo ũcio ũthiaga ũhorerete, ũhorerete. Na nĩkĩo nguga wona wakorwo nĩ maũndũ maritũ mũno, tondũ mamwe mokaga nginya rĩmwe wĩ toro ũgũkĩra ũririkanĩte rĩngĩ ũrĩa mwateng'eragio nĩ baba wanyu, ũrĩa mwekagwo maũndũ moru, ũgokĩra ũthiginĩte. Wokĩra, ũngĩũkĩra hau hau, ikara thĩ gĩtanda-inĩ gĩaku, ona no uge ndũrenda hakiri ciaku cicirie ũndũ, ũhuhie tu kawaida. Na kaingĩ rĩrĩa ũgĩaga hahũ icio rĩ, nĩwonaga ngoro nĩ ĩhũraga mũno waririkana maũndũ moru, ona arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko tũkĩarĩrĩria aya. Nĩ wega ũkahoragĩra, ũkahuhia wega na maniũrũ na ũgacoka ũkaruta. Ũma nĩ atĩ Ũgĩka ũguo ũreka mĩhũmũ ĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai ithuothe, hakiri ciaku cithiaga cigĩte raini na ndũkamenya. Na arĩa tũrutĩte nao gĩthomo gĩkĩ kana ngamũruta gĩthomo gĩkĩ, nĩ mũroria rĩu nĩkĩ mũtarakaraga kwanyu na kĩ? Nĩ tondũ tombo ũcio wakĩrire ũkĩhangĩra maũndũ maritũ mũno wĩ mũnini, nĩ hakinyĩte handũ gũkamenyeka njenga. Nginya therapy ĩno itũ aĩri nĩ njũĩ kũrĩ andũ wana deal nao mwaka ũgathira aracokia thĩna o ũrĩa akũreheire mwaka mũthiru. Kwĩ gĩthomo ũngĩthiĩ ngungu kĩretwo neuroplasticity. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ kanitha nĩ ĩremire gũteithia andũ, kaigua ũyũ na nĩguo ahonokire tene no anyuaga, no ahũraga mũka, no arumaga mũthuri wake na rũira harĩa mbere arutaga mũmata mũno. Bata mũno. Rĩu neuroplasticity ĩyo nĩ tũrateithia njĩra ciothe. O ũguo tũraria ũhoro wa biology, ĩkoragwo ĩ biofeedback mechanism, ũkahota kũhũthĩra mĩhũmũ ĩyo atĩ kĩrĩa kĩũndũ kĩũru gĩoka ta horera. Rĩu ũgũthiĩ ũguo ũtekũmenya rĩ, raini icio cia tombo cio ũngĩrora tombo wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũikaire ũgũthiĩ ũgĩte raini. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thaa ici baba wanyu na nĩ mũkuũ rĩ, nĩ ũkũmũruta ũthiĩ ũkamwĩre. Na arĩa mangĩhota gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ njugaga maũndũ andũ makona ta me maritũ no nĩ mahũthũ. Ũgathiĩ hau, kana okorwo ndwĩthiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ, mbica yake okorwo wĩ nayo, kana okorwo ndũrĩ, rũgama ũrĩa twaugaga ũngĩthiĩ mũtitũ wĩyarĩrie hau na we baba nĩ ũnjũĩ nĩ wanjĩkire maũndũ maritũ mũno mũno mũno. Ta rĩu cũcũ witũ ĩrĩga kũhurũka rĩ, niĩ ndaiguaga ndĩmũmenete, ona nĩ nderaga andũ kumbe cũcũ nake aina maronda make. No rĩrĩa ndathomire gĩthomo gĩkĩ, niĩ njugaga gĩkĩ nĩkĩo kĩhonoko kĩrĩa kĩama ndarĩirie cũcũ gatĩ-inĩ, tũmĩtaga empty chair technique. Ũkĩmũiga haha. Ĩ harĩa ngĩmwarĩria na hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo, ngĩmwarĩria, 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 ũthiĩ ũgacenjania ũgacenjania, ngĩigua hwa kumbe nĩ gatongoria gaka ĩrĩ nĩ ekugaga kabalancagwo. Ndendire cũcũ witũ afterwards maũndũ marĩa ndekĩire cũcũ, na nĩ cũcũ nĩkĩ ekire ndĩ kairĩtu ka mĩaka ta 5, tũkĩinũka mami kumbe nĩ kũroraga kuma kwĩ mũthee na hĩndĩ ĩyo na my brother mũgongo ndagũkĩũra thi kwao. Cũcũ akĩmũhũra ngĩonaga nona ndĩ kana kanini, akĩmũhũra akĩmũgucagia nginya njuĩrĩ na nĩ ndĩrona. Rĩu maitũ kuo. Ĩĩ, nĩ akĩmũgũthithagia rũthingo rĩu ndĩ kana kani. Nĩ no ndiamenyire nĩkĩ ndamenagĩra cũcũ. Kumbe nĩ harĩa mĩaka ĩrĩ. Tanjĩra mĩaka ĩyo no rĩu rĩ, cũcũ nake mathirĩ marĩa arĩ nako rĩ, kumbe nake nĩ kũhikĩrĩrio akĩhikĩrĩrio kairĩtu eciragia guka nĩ kũhĩtũka arahĩtũka na koguo atwarĩte kwa neighbor, kumbe nĩ mũtumia na ndaramwĩra nĩ ona tene arĩa mahikanagia makĩranaga nĩ ngwenda gũkuongerera njethera nĩ maikaraga na thayũ, no ti wa kũreherwo na acio a tene ũngĩareheirwo atĩ ka gũkũ nĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga ona no magĩaga grief. Koguo ya cũcũ anga ndĩathirire, koguo she turned out to be very very bitter. Nĩyo displaced aggression. Exactly. No ithiaga gwĩ safer objects. Safer objects ti ciana ciaku. Tene nĩ ũngĩacokeirie mamu wanyu, mami nake aheo kĩu. Rĩu kwĩ andũ metagwo chain breakers, atĩ we nĩwe ũkuga nĩ twakinya mũhaka haha. Na thĩinĩ korwo kanitha-inĩ nĩ wonaga makĩaria ũhoro wa standing in the gap, nĩtiguo makiugaga breaking the curse. Nĩguo ũgĩkũyũ-inĩ onaguo rĩ, nĩ harĩ handũ ũkinyaga ũkĩgua mũgiro nĩ wakinya kĩ mũico. No nginya tũkinyie maũndũ mau tũrauga nĩ twatinia na njĩra ĩrĩa ĩgwete tondũ kũrĩ andũ manaruta mbũri 10 gũtirĩ ũndũ ũcenjagia, mũkaruta ng'ombe gũticenjagia, kumbe kĩrĩa mũbatairwo nĩ gũcenjia no gatongoria, na nĩkĩo tũrabatarĩka nginya kũu. Mbũri icio mũrathĩnja kũu ĩtagai atarani, kũu mũracemania ta mabamĩrĩ ĩtai atarani, tondũ andũ aingĩ njenga marwarĩte nĩ maũndũ ma bamĩrĩ. Haya, kenarua wakiria njabaira nake orĩtie cigana ũna. How do you heal from traumatized childhood? Most of us grew in toxic families. I myself have so much resentment towards my father because of his authoritarian approach. Since I started working and I realized how damaging his approach was, I avoid him like a plague. I since plague since I realized and accepted that he will never change. Na nĩ mũndũrũme nĩ etagwo Dan. Na ũkĩmũcokagĩria rĩ, na nake athiĩrĩire through this toxic relationship. Nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ telltale signs irĩkũ agĩrĩirwo nĩ kuona, flags irĩkũ agĩrĩirwo nĩ kuona iria cingĩthi kũhana tegũkuhĩrĩria ũrĩa ithe ahanaga kana ũrĩa ithe ahana? Thengiũ Njenga nĩ gũthoma kĩũria kĩu kĩa Dan. Dan, nĩ ngwenda kuga kũhona Wa mbere nĩ ũhoro wa kwĩharĩria na kwĩrutĩra kũhona, tondũ ironda icio ciana kũu thĩinĩ o ũguo ciĩ ndiku nacio, ona nginya kũhona gwacio nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na ruo rũngĩ. Na nĩyo njugaga trauma processing, na nĩ njĩraga ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na client kana andũ arĩa marabatara moteithio maitũ, ngamera nĩ wĩharĩirie rũgendo rũrũ, tondũ rĩrĩ rũgendo rũrũ njĩra ya kũhona kwaruo nĩ ruo rũngĩ ũrathiĩra, tondũ karonda mũgũtheci kahiũ karĩa ka ngoro ũcio baba wanyu wagũthecire ndũngĩhona tũtekwamba gũcoka o gatheci karĩa ũrĩa gũthecire na kĩrĩa gũtheceire. Nĩabatiĩ gũthiĩ kũruta kaka rĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩ? Nowe o ndani mwenyewe nowe tũgũteithia gũkaruta, no ndũgũkaruta literally atĩ gũthiĩ nake agagĩthece baba wao kana akoe kahiũ ethece nĩgetha akarute. Tũgũkaruta na rĩrĩ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa andũ magerera maũndũ macio ma ironda icio rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩcenjagia nĩ rĩrĩ, we ũrĩa wĩyonaga kana ũrĩa wĩiguaga nĩ ta gĩcicio kĩigagwo mbere yaku. Gĩcicio gĩkĩ niĩ ndĩ Irene ngĩrora gĩcicio-inĩ rĩ, ndireyona ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩyona, ndĩreyona na labels kana ibandĩko iria ndabandĩkirwo nĩ mũndũ ũcio. Ndarora ndĩrona mũndũ mũkĩgu, ndĩrona mũndũ ũtagĩrĩire nĩ kwendwo, ndĩrona mũndũ ũtarĩ kĩndũ angĩtuĩka, ndĩrona mũndũ ũtarĩ bata thĩ ĩno, ndĩrona ona mũndũ nginya weragwo kaba ingĩaciarire ikonia nduĩre mahuti, kana gũtirĩ ũndũ meragwo ũguo. Atĩ wateire mwana ũkĩinũkia kĩrĩa? Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ na nĩ kũrĩ aciari meraga nginya ciana ciao, na nĩ njugaga na Susan nĩ augire ũguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha atĩ kanua ka mũciari na ona nĩ gũthiĩ gũtigĩra ũguo nĩ karĩ hinya wa kũruma na wa kũrathima, na kanua ka mũciari mũno makĩria he mwana na mũtũrĩre ũrĩa araikara naguo thutha-inĩ nĩ karĩ bata na nĩ karĩ hinya mũnene mũno, tondũ mwana ũcio ũrĩa aigua ũguo nĩguo agũtwĩra etĩkĩtie. Rĩu gĩcicio gĩkĩ ndani wanyitĩirwo nĩ baba wanyu gĩa kuonia ũrĩa maũndũ macio mothe moru, tondũ warora mau nĩmo wonaga handũ ha ũrĩa wĩiguaga. Ona angĩkorwo nĩ ũthomete ndagĩka ĩno, ona angĩkorwo ũrĩ na bamĩrĩ njega ndagĩka ĩno, ona angĩkorwo nginya ona wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta ndagĩka ĩno nĩ wĩra mwega, nĩ ũgũkora atĩ he maũndũ ta rĩu wahota kũigua mũndũ ũngĩ ona akũhe compliment. Ta rĩu tuge reke ngũhũthĩre tu Ndĩritũ, ngwĩre Ndĩritũ wĩna cati njega mũno kana wĩna tai njega mũno, no nĩwona niĩ nĩ compliment ndĩrakũhe. Ũgakora mũndũ ũcio kũringana na maũndũ marĩa agereire rĩ, ũhoro ũcio tondũ nĩ onirio ndũrĩ kĩene na ndũrĩ kĩndũ kĩega ũngiuma kana ũngĩkorwo nakĩo rĩ, arona niĩ nĩkĩ. Ĩ na nĩ ũngĩnjĩra ũguo ndaũre ũtiganu? Ndũkĩrĩ ona thĩna ona. Onawe wataũra ũtiganu onawe ũrĩ ona thĩna, ũrĩ ona kageca onawe, tondũ ũrĩa niĩ ngugaga ũhoro wa tai yaku na catia. Ĩ, tondũ Njenga akiũkĩtie haha kũingĩrana kana bengi. Akore kairĩtu harĩa kamwĩra atĩ, you are very smart. Yes. You should say thank you. Thank you. End of story. O ũguo? Ĩ, tondũ wona maũndũ mau mangĩ ũrĩihũrĩria rĩ. Ĩ, atĩa kũnjĩra? Ĩ, maũndũ mau rĩ, nĩmo ndakwĩra, nĩ gakengere karĩa, gatongoria karĩa rĩ, Nĩ gacoka karĩa nyamũ, ka nyamũ nĩ kagucia. karakwĩra atĩrĩrĩ, hai, ta wĩhũge mũndũ ũcio nĩkĩ arauga? Na tondũ nĩwaririkana ndwarĩ wendo, ndwarĩ na wendo ũcio, koguo nĩ ũraũkinyĩra na njĩra nginya onawe ũtarĩ in Wĩna your void. Yes. Yes. Wĩna ithenya. Rĩu koguo niĩ nguga ũhoro wa tai na cati, no we waigua maũndũ mangĩ ta marĩkũ? Reke tũcokerere Dani kĩũria gĩake, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kũhona maũndũ macio nĩ kũ ma process tũmaprocessaga, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agera ironda-inĩ icio rĩ, he 5 basic important resources iria tũgĩaga thĩinĩ wa gũkorwo tũmenyereirwo kuma ũnini witũ. Na kĩndũ kĩa mbere tũgĩtaga connection. Kana connection nĩ rĩrĩ, kwĩigua atĩrĩrĩ, I belong to this world, niĩ nĩ ndĩtĩkĩrĩte nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkũ thĩ ĩno, na nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩgaya na ngĩteithĩka na maũndũ marĩa mothe makoragwo gũkũ ta andũ Gũkũ arĩa roho angĩ. juu. Ĩĩ, na niĩ rĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩna connection na emotions ciakwa na mwĩrĩ wakwa. Mũndũ mwana angĩaga gũkorwo ena safety ĩyo, tamaka akoragwo akiuga, Susan, nĩ ũramenya kĩndũ twĩtaga out of body experience, that depersonalization, nĩ ta andũ erĩ he mũndũ ũmwe. Njĩra ya kiuma. Yes, ũrĩiguaga atĩ na kuu we ndwĩtĩkĩrĩte kana ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo. Connection ĩyo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ndani kĩrĩa tũteithagia mũndũ kũregain, tondũ ũhoro ũcio watwarirwo naguo nĩ baba wanyu na ironda icio ciothe citũmaga wĩigue, yes, niĩ ndĩ done, rĩngĩ ndĩ mũthomu, ndĩna wĩra, ndĩna family na nĩ ndĩmendete, no ndiraigua nginyanĩire. Hau nĩho tũgũcokagia ta tarani. Kĩndũ kĩu gĩa kerĩ kuma connection nĩ kĩndũ twĩtaga attunement. Attunement nĩ kĩ? Attunement nĩ rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũramenya mabataro makwa niĩ rĩ ndĩ Irene nĩ kĩ. Na mabataro makwa to kũmamenya nĩ atĩ ona harĩa ndĩraigua mabataro makwa niĩ mwenyewe ndĩna mo rĩ, no hote kũũria ũteithio wamo kwĩ mũndũ ũngĩ, na ona ngĩũragia nĩ ngũhota gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ kũndeithia. Nĩ ũrona pattern twĩ nayo atĩ mũno makĩria arũme maita maingĩ gũkũ Kenya matihotaga gwĩtia ũteithio ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragera maũndũ-inĩ maritũ mũno. Tũtakĩbatiĩ Ta rĩu kũrĩra. Dan, yes. Tau ndani abatiĩ gũkorwo akĩrĩra. Ta rĩu Dani rĩ, angĩkorwo eragwo wewe mũndũrũme wa mũthemba ũrĩkũ ũrarĩrio nĩ mamu wanyu hau ũkanjia kwĩrĩrithia rĩ, ũgwĩciria ona angĩgera maũndũ maritũ mũno mũno thĩinĩ wake no akorwo agĩũka gwĩ Susan kana niĩ kũnjĩra o ũguo? Ekũrega. Na niyo ndĩraiga attunement atĩ mũndũ ũcio rĩ, nginya mabataro make ndeigua ndama acknowledgeaga, ndahotaga kũmanyita atĩ maya nĩ mabataro makwa na niĩ nĩ ndĩrabatara ũũ, na koguo tondũ nĩ ndĩrabatara ndingĩhota kwĩhingĩria rĩ, nĩ ngũthiĩ kũria, nĩ ngũria mũtumia wakwa, nĩ ngũria mũndũ ũrĩa ũngĩ tũceraga nake kana mũrata, nĩ ngũria my boss wĩra-inĩ. Ũgakora andũ acio mũndũ amekaa ngumu kaba ngue no maithori makwa ndũkona na thĩna wakwa ndũkaigua. Na ona nginya ũngĩona ta rĩu Susan, no wĩtĩkanie nani atĩ nĩ kũrĩ andũ ona hĩndĩ ĩrĩa magũka therapy tũmaroraga ũguo ũkona he ũndũ no aririkana ngiuga ũhoro wa gũthikĩrĩria nginya ũrĩa mũndũ atarauga ũguo nĩ tũkoragwo tũthomeire. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩa mũndũ atarauga ũkaigua kaũndũ ũkageria kũmwĩra, ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩakĩra kĩhingo. Nĩkĩ wakĩona vulnerability yakwa na icio nĩ nĩarahitha. sign ĩni, na icio nĩ sign, icio nĩ sign angĩkorwo Nĩ wĩna weakness. sign icio ti weakness. Ĩtagwo resistance. Yes, that resistance to get help kana to ask or to receive. Kũrega. Ĩĩ, ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa ũtũmaga icio nĩ sign iria mũndũ ũgũkorwo ũkĩmenya niĩ kĩronda kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩronda kĩnene mũno, tondũ vulnerability kana kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra gũteithĩka kana gũteithio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, Kũgwata. tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ Kũgwata. ũtabataraga gũteithio. Koguo indo icio nĩ ithano ngũkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa, na njĩre Dani atĩ sign ta icio cia gũkorwo ũkĩigua niĩ ndingĩenda mũndũ ũngĩ amenye kaũndũ gakwa nĩ ngũhinyĩrĩrĩka, kau nĩko tũhonagia. Yes. Na ngari icio nĩ ibatiĩ nginya gũthiĩ kũrĩa Inooro na rĩho tũrera andũ atĩrĩrĩ njenga, gũtirĩ mũndũ nĩ watwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ena thĩna, na mũno mũno ta ũhoro wa arũme gĩkũyũ gũtuĩka atĩ tũrarĩra. Toxic masculinity. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo ena karema nĩguo tũrakũringĩrĩria twaya twa Susan na Irene, no wethe mũndũ mũthomeru ahote gũgũteithia toguo ũraigua tau nĩ no tũrathikĩrĩria ona tũrakire tondũ na ithuĩ no tũrahona. Rĩu Tũrĩ thukuru. Ĩĩ, tũrahona mũno na ithuĩ na tũgakena. Koguo harĩ andũ na mũno makanitha nĩ wega tũmwĩrĩre haha njenga twamwĩrire kĩmũrĩ ithuĩ tũrĩmwĩraga tondũ ithuĩ tũtikĩmakaga twaragia ũrĩa kũrĩ. Wakorwo ũthomeire kĩrĩkanĩro ruta icio, wakorwo ndũthomeire maũndũ ma motarani ĩtĩkĩria tu aya mathome na twaya aitũ thĩinĩ wa kĩgomano kĩu nĩguo mahote gũteithĩka. Ndagĩtarĩ, hena rĩrĩ balance ya rĩrĩ ya watwĩra wĩna mwanake wa mĩaka 24 na nginya kũrĩa aragũtũmĩra hena mũndũ ũngĩtagũra uge atĩrĩrĩ njenga ha kau nĩ kababa. Kau nĩ kababa. Ona kũrĩ mareciragia ndangĩthiĩ na nĩ mwana ũmwe. Ĩĩ, nĩ mwana ũmwe. Ndangĩthiĩ ĩikarie nja ona ndiĩmũrekereria. Rĩu nĩho andũ mamenyaga kumbe ti kababa. Ti kababa. Ona andũ angĩ a mũciĩ nĩo mararĩra atĩ you are releasing your son gũthiĩ Yes, gũthoma, na wamũrora we ona akenete ũguo nĩguo ĩbangĩire na karia ciake. No karĩ tũrenda twarangie nake na Eh, njĩra. oi. Agũcu tũkorwo twĩ nake. Rĩu ndĩrenda tũke atĩrĩrĩ harĩ Egũka maũndũ cama. merĩ harĩ cukuru. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ cukuru, corporal punishment nĩ yaninirwo. Ta rĩu nĩ ndetha headmaster wakwa etagwo P.M. Mungai wahũragwo iboko ithathatũ na tũtiakuaga. He mũndũ wahũrirwo agĩta nyina akiuga maitũ, akĩrwo mwĩte no ngũkũhũra. Ũgakora mwarimũ rĩ nĩ mũtunye hinya wa kĩboko. Nĩkĩ atĩ tondũ wahũra ciana cia njenga na waihũra na arĩa angĩ ekũgererwo county commissioner hakuhĩ nginya minister hakuhĩ nginya kĩ, na hĩndĩ ĩyo nake principal rĩ akeyeheria, mwarimũ agatigwo exposed. Koguo hatirĩ na kĩboko ngũcia no wanyita karaini kau. Ciana ici ciĩ thĩinĩ wa macukuru rĩ ikũrerwo atĩa tondũ ithuĩ twareragwo na kĩboko? Headmaster atũhũraga twakorwo nginya ũtukũ nĩ ũrĩhũrwo nĩ deputy nĩ teacher on duty. Rĩu o mwana ũrĩa rĩ araugwo kũrĩa cukuru atĩrĩ their rights hena mũthuri twarĩ nake anjĩra arakarĩtio mũno nĩ mũriũ. Marũganĩrĩire mũriũ akamwĩra, "Thikĩrĩria, it's my right gũthomithia, wanjiaraga wĩke atĩa?" Rĩu nona rĩu mwana no akuire wĩrĩtwo ũguo nĩ mũciari. Ũka rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ mũciĩ, ciana icio tũgũcirera atĩa? Hena rights, hena freedom na hena ũhoro wĩgiĩ discipline. Balance ĩrĩa ĩkĩra kũ? Ũndũ ũrĩa nyonaga wĩna ũgwati wa ihũra ĩ nĩ gũkorwo ngwenda kuga ta Irini njie kiugo gĩake, tũtikoragwo twĩ attuned tondũ gũtirĩ yakagwo ta ya wakinĩ na gũtirĩ ũreraga ũrĩa kwa Irini kũrarerwo, tondũ kwa Irini nĩ tofauti na gwakwa. Ta rĩu o ũguo ũraigua tũkĩrwo ũhoro wa attachment kana ũhoro wa kũigua wĩ mwende, nĩ ũraigua wĩ secure, nĩ ũraigua wĩ na thayũ, onaguo nĩ ũringanaga na ũhoro wa ũreri kũrĩa aciari acio mareraga. Tũmetaga authoritarian, na ũnyite wega, aciari arĩa mahana Hitler. Ndũgĩthiĩ gwaku ũtuĩke Hitler, mwana athiĩ ũguo rĩ, ona no akũre wega. By the way, ũkĩgambaga kũu atĩ waingĩra ngĩti makehitha nginya rungu gwaku, gũgakorwo kũrĩa kwang'ania ciana ona itiumaga ngĩti-inĩ, ona iticeraga, weka wega mũno, itiĩkaga ũndũ. No rĩrĩa kauma gwaku ũrĩragwo nĩ mwana waku, ũkaga gwĩtĩkia tondũ rĩu nĩ agĩa freedom. Dad is not here, mom is not, mũtirĩ ho. Ũkarehagĩrwo ũkauga ũcio nĩ wa ũragwĩta, ũkona ũramũhũra nginya na mĩaka 20 kĩndũ na kũu kana nginya 30, tondũ we kĩrĩa wekĩrire rĩ, waumire mwana waku wĩyathi nginya ti ũru kũrio nĩ mwana waku kĩũria, ti ũru. Ũru nĩ language ĩrĩa arahũthĩra. Na ndamwĩra na mũthi mũthuthurie, na Kenya twĩtĩkĩre ũthuthuria ma njenga tondũ na ciana ũrĩa ciaragia ũngĩcirora citũkĩtie we kana mamu wao. Koguo niĩ nĩ nyendaga kũregana na ũhoro wa kuga atĩ ciana ciothe kĩondo kĩmwe nĩ cioka thukuru ciothe ihũrwo. Kwĩ mwana ũtarĩ wa kũhũrwo na kwĩ mwana hihi ũngĩhũrwo. Nĩkĩ? Tondũ kwao nĩ kĩboko kĩara kĩaragia. Rĩu no ũngĩũka ũmũhũre thukuru, we onaga nĩ kawai ta kĩrute mwana kũndũ atahũragwo kwao nĩ kwaria maranagĩria, communication na dialogue, ũmũtware thukuru one kĩboko, wamwĩkĩra trauma. Akoragwo e gĩtũnio. Ah, okorwo nĩ gĩtũnio rĩ, mũcokerie mũciari. Niĩ ndirenda mwarimũ twarwo njera nĩ ũndũ wa mwana tuĩ wa mũciari rĩ na kĩ. Niĩ nĩ nyendaga nĩ ndarĩ mwarimũ, ndarĩ mwarimũ wa na secondary. Arutani, by the way, nĩ wega njenga tũma encourage Exactly. tũmahũrĩre rũhĩ tondũ nĩ marathomithia ihinda iritũ mũno. Ritũ no rĩu rĩ, watwarwo borithi na njera nĩkĩ? Ta ũcio wa kũrĩa nĩ Mombatha Coast. Nĩ ũrahũthĩra. Ĩ atĩ mwana ahũrwo nĩ tũrĩa tũngĩ, mwana athũkana ona angĩ njũĩ arata akwa atĩ no ũranyetera na rĩngĩ nĩ nyamũ ĩyo waigua ĩri nĩ auga mwana ona no agwĩke ũguo, no nĩguo amenyerete kwĩhũga kwao. He, to We rĩu wĩ kwenda- mwarimũ uge we nĩ ũkwenja ũrĩa ndĩ na magego. digiri nyingĩ, Ũkwenja ũrĩa ndĩ na magego. digiri nyingĩ, ũgeta arĩa angĩ kwanja atwaragwo staff room agakinyangwo nĩo nĩ othe, ona arimũ acio magĩkinyanga mwana ũcio rĩ, icio nĩ ta nyamũ ta hiti itharĩkĩire nyama cionete. Koguo na mwarimũ ũcio ndarĩ sawa. Na aciari nĩ ndĩmeraga, we ũrahũrana gwaku to ndiĩkũgiria nĩ gwaku, ũngĩkona nĩ wambia kũhũra mwana waku rĩ, taigĩrĩra guoko haha tu, ũngĩigua ngoro yaku ĩrahũra nduk nduk nduk, ũmenye rĩu nĩ ũtuĩkire nyamũ. Na nĩkĩo kuona ũmũhũrire akanunuha, nĩkĩo kuomona nĩ ũmũtemire ũtekũmenya, nĩ ũmunire moko na nowe ũkũmũtwara thibitarĩ. Iboko icio ciahũranagwo tene rĩ, ta rĩu baba witũ nĩ ahũranaga, niĩ ndakĩrĩ na mũnyaka ndiakinyĩrĩirwo, no rĩrakwĩra ona ndwamenyaga acio angĩ marere makĩhũrwo matwaragwo bedroom na nĩ andĩkĩte. My own father akoragwo andĩkĩte ihĩtĩria na ya gũtũmwo ka gũthiĩ iboko 5. Acio akũrũ nĩ maragia na maragia magĩthekaga, matirĩ na Arĩ ũru. na menu. Marĩ na menu. Maragia ndeto icio magĩthekaga, by the way, tondũ rĩu ona ũrahũrwo wambĩte kwĩrwo tweranire atĩa ihĩtia rĩna nĩwona rĩu rĩ handũ hena kamũba na kamũbango ĩ rĩu aya marahũrana Wahĩtia atĩa? nĩ ũramenya. Na gwitũ reke ngĩkwĩre ona ũguo tũhana nginya ta rĩu ndĩ my brother wĩikaragia na gũkũ Nairobi wĩ iki, ũiguaga nginya andũ mahũrĩra thimũ tondũ rĩu we aikaraga na kũu Nairobi, akauga we ũrĩa aikaraga ona ndendaga kũhĩtania na mũndũ ona gwitũ. Na he kaũndũ ũroraga ũkona atĩrĩrĩ, mũthee ũcio nĩ amenyaga no mami rĩrĩa oereire agĩthũkia to mũthee arwara rĩ, mami nĩ oereire. Atĩ nake arũ Succession. Rĩu arũaga nginya na magego ũkauga we Nĩarĩkũrũma. We ngũkuoya ũguo ngĩgũtanukaga ngĩkũigaga thĩ ũkona acio nyingĩ andũ nĩ mace nĩ macenjia ũkaigua andũ makiuga ũgathimũrĩtio harĩa kona ũkorio atĩrĩrĩ ũngĩenda mamu wanyu ekwe kana baba wanyu nĩwona nĩ maruo marĩa wĩkĩragwo Akũruma kũi. Koguo rĩ ona arimũ arĩa maranjĩndorera arĩa mahũranaga na mũbango nginya ciana nĩ ciũĩ nĩ kĩboko kĩhana atĩa nginya ciana nĩ ciũĩ ũhũragwo ha ũmũthĩ ũtathiĩ ũkore kũu marahũrana ũrathiĩ ũkona mwarimũ akũnjĩte cati hakuhĩ akunje mũbuto nĩwanyita okorwo nĩ airĩtu airĩtu no ũmahũre nguo ciambũrũkanaga igiũkaga gũkũ igũrũ ũnjĩre you are still disciplining them na kĩboko na corporal punishment na niĩ ndũraga ndegete kĩu nĩ rĩrĩ ndathomithirie thukuru iria nditũ na nĩ njũĩ ciana icio nĩ iranjĩndorera haha Waihũra na ti gwĩtĩa tondũ nĩ ũma ona tokorwo nĩ mekwambia kũmwandĩkĩra thukuru weragwo aya aya gũtirĩ kĩndũ maiguaga ona ũraigua thukuru yanyu ĩraheo rĩtwa rĩritũ mũno nginya ũgĩthiĩ na hau ndũrenda kuga Ĩtagwo nĩkuo Wajika School. thomithagia we ona mangĩ maritũ. No ciana icio rĩrĩa twambĩrĩirie kũgĩa ndũgũ rĩ na nĩkĩo niĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa kũrehe safety thĩinĩ wa mũndũ ya ona mawendo maya ũrona atĩ andũ mararũa nyũmba ũngĩambĩrĩria kwĩra njenga njenga ũmenye ona tondũ ũkaga ũndakarĩire ũguo mũciĩ niĩ o ũrĩa ndakwendire kĩambĩrĩria rĩu no ũnjĩrire wendo wakwa nĩ wahũna ndĩrenda kũigua nĩ waigua tũmĩario tũu ndĩraria mũndũ ũyũ rĩ wambagĩria kũmwĩkĩra security ona atumia arĩa meraga mũthuri ĩhĩ niĩ no ũthire araria kahora niĩ no ũthire tu no niĩ gũkũ ndaugire nĩkuo ngenjerwo mbui wonaga mũthuri acenjia no rĩu ta kĩmwĩre ona ũndũ ũcio the same ũmwĩre ũgũthũkĩte na ũru wothe auga he ũyũ nona nĩaragera kanyũmba gaka njakĩte ngũmũikia nja kĩa hinya ũhoro wa safety koguo nginya arimũ whatever discipline you're giving are you a safe object nĩ ũratũma mwana ũcio aigue gũgũ trust gũgwĩtĩkia tondũ nĩ njũĩ kũrĩ arimũ mũhũraga ciana na citigiaga guoya tondũ no mũhũranaga na citithiaga na kũu ikauga ona ititinda ikĩra aciari ao na nĩ kũrĩ inyuĩ mũrahũrana nĩ mũramenya ũrĩa mũrahũrana tondũ rĩrĩa ũnyitire mũirĩtu wa mĩaka 17 18 amwe maragimarĩra kũu atĩ gũtirĩ handũ ũtaramũgũtha airĩtu nĩ akũhũrwo na gũkũ na kũrĩa kũngĩ angĩkorwo twahũragwo moko niĩ njũĩ kũhũrwo moko kũndũ gũkũ nĩ open tiga kũhũra kũrĩa gwakwa kũhithĩtwo na kũu ta rĩu mwana ũcio ũrahũrirwo kũrĩa coast rĩ ona agimararĩ if he will ever have a problem ta njĩra gũkaruta kahiũ kau tũrauga ga gũthecwo arĩa amwe manekwo maũndũ nĩ arimũ kana nĩ aciari gwitũ gũtirĩ aciari mekĩte atĩ ciana ciao maũndũ maritũ mũno ũgĩkaruta kĩronda kĩu rĩ nĩ kĩriku mũno koguo niĩ nĩ ngwenda kuga Waihũra balance ĩkorwo kuo balance ya parenting na we wambe wĩyũrie niĩ ndĩ mũciari aina gani gũtirĩ hĩndĩ wĩ safe ũngĩrehe mwana atarĩ unsafe. Ndenda tũikĩrie no ngĩrora SMS ici kwĩna thĩna mũnene mũno especially wa maithe andũ aingĩ mũno mararia ũhoro wa my father, my father this, my father that. Hello Kimuri, my dad aliniambia nisiwahi muita dad after nimemwambia sio poa kuchapa mam. It's been 3 years after but hajai niongelesha. On the other hand, my mom considers me her favorite, but I always feel lonely because even in school huwa nimetengwa nikiambiwa I only pass because I hide my reality in books. What can I do? Ndarauga kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũirĩtu no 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 igua my dad ũcio ũngĩ nake akauga good morning Kimuri, niĩ baba witũ ndĩmuonaga niĩ baba witũ ndĩmuonaga ngethiririmũkwo ndamenya maũndũ marĩa atũgereirie ma gũtũhũra nginya gũtũcina na kahiũ ndĩndigagwo kana ona ndagĩa ciana nĩ ngamũtua. Naigua dad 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 kiugo gĩkĩ baba nĩ kĩrarehe thĩna mũno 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 kiugo gĩkĩ baba tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria ici na ingĩ nyingĩ. He mũndũ ndona haha ũretwo Ruth Waithera. Ruth arauga aratwĩrĩra kuma Mombatha. Akauga we expecting healing from sick parents who are in the tene mahone nao mararehera ciana ciao igatuĩka psycho maya na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria thutha wa gũikĩria. Ngwacĩ ya mwana wene ĩrĩa atũmĩte Ũratũma mwaki wakane. Ngwacĩ ya mwana wene ĩtũmaga mwaki ũhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ, tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra Viusasa wĩyonere motaro ma Mankush. Nikiri angĩronire mbeca nyangĩarekereirie mwana no kinyi ndĩrarĩ na matanya ma kũrekereria kĩara. Ũgwĩtuaga nĩ gũtũteithia ũratũteithia na nĩ kwĩrĩhĩria. Njokeria ũguo nĩguo kwendaga ũkwĩrĩhĩria tu. Pragia, Pragia, thikĩrĩria, nĩkĩ Pragia? Inoro TV tũrakũrehera mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Kumkum Bagia ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno tũmenye mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Menya kĩhoto gĩaku o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Kwenda mbeca kana bahasa? Mbeca. Geria mũnyaka o Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa Inoro TV. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jope. Dial star 811 star 346 hash to get Sheng prayer. Nyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũgĩkũrehera matemo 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 ma mohoro ta ũrĩa mahanĩka o kũrĩa mahanĩkĩra. Mohoro maya marĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia Jumaa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ciũria ici iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ngĩcirora twĩna ciũria 508 na no irathiĩ na mbere na kũingĩra. Imwe ciacio twahota kũremwo nĩ gũcokia haha no tũkwaranĩria na Joan one ũrĩa mũngĩoya ciũria ici na ũrĩa mũkĩria arĩa maratwandĩkĩra because ni itĩo na gũtũ trust nikio mũndũ arandĩka acokerio kĩũria gĩake. Koguo no twĩke ũru mũno tũngĩona amwe nĩ maremwo nĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo. Tũtingĩhota gũcokia ciothe ciũria 508 na no irathiĩ ikĩongagĩrĩra, no nĩ tũkũhota, nĩ tũkũgeria ũrĩa tũngĩhota kũnengerana atarania ciũria ici. Njamba ya wĩra. He kaũndũ ka twakorwo tũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ relationships cia gatene na ciana, andũ mekũcirera atĩa? Kangĩ ndakorwo twaria na Njenga haha, ta inyuĩ mwathiaga rũraya, rĩngĩ kwĩna ciana watigire gũkũ wĩ rũraya, aciari aku nĩo makoretwo makĩrera, no nĩ ũrenda gũcoka, ona wĩna mbia nĩ ũrenda kũgũra wendo, no mũciari waku kwĩna ũrĩa ũingĩre mũtũrĩre-inĩ wa ciana watigire. And you've been absent.